Hathara iria iracũngĩrĩrio nĩ tharikira ya ngigi icigo-inĩ itiganĩte rĩu nĩ yambĩrĩirie kuonekana mĩgũnda-inĩ ĩrĩa ĩtharĩkĩirwo. Minista Munya arauga thirikari rĩu ĩrarongoreria kwambĩrĩria gũthatia matumbĩ ma ngigi marĩa iratiga ciarekia, kuona nĩmo mũhĩnga mũnene mbara-inĩ ĩno amu iraciarana na gĩkĩro kĩnene kũrĩ ũrĩa ciaingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ. Hizo ndogo ambazo sasa zimezaliwa ambazo zitaleta kuja kutuletea shinda baadaye, wakati ni sahihi tuhakikishe zimekufa kabla sianze kupaa hewani, kwa sababu zikianza hizo zitakuwa second generation locusts ambazo zitaletea shinda zaidi. Thirikari cia kaunti ya Garissa na Kitui ni ciambĩrĩirie gwĩtio teithio wa kũng'ethanĩra na ngigi ici thutha wa arimi kaunti-inĩ ici gũtũngio hathara. Hata kwa sisi kama gavana na kazi yetu saa ingine sana tunataka watu tunawaita watu wa juu, tunaomba waje watusaidie tukiwa na kazi ngumu kama hii. Tulikuwa tunafanya ile conventional methods ya scare away, kutoka kutumia traditional horns, whistles, beating of drums na kadhalika, lakini hiyo ni kama temporary. But the ones that came to this side of the county are the yellowish ones which are about to lay eggs. Our fear as a county was that this thing was going to invade the area along the riverine where we do farming. And our fears were confirmed like 2 weeks ago. Minista Munya ni acerete matuura-ini matiganite kaunti-ini ici maria mahutĩtio nĩ ũrũrũ wa ngigi iria ciahũrire hũndi bũrũri-inĩ mieri 2 mĩhĩtũku. Hii mpango ilikuwa imeangamia kidogo kwa sababu ya kukosa chemicals. Because chemicals hasiko Kenya na hata dunia, kwa sababu nzige hasiko mingi. Hakuna watu wale wanaweka hizo chemicals kwa manduka. Kwa hivyo nzige zilipokuja ni kujaribu kutafuta tutatoa wapi hizi chemicals. Lakini sasa zimeanza kufika. Zile tulionda wakati huo tumepata ile consignment ya kwanza. Thirikari nĩ yambĩrĩirie gũthomithia anake na arutwo a ngwatanĩro ya NYS niguo matũmwo icigo-inĩ itiganĩte kũrĩa megũteithĩrĩria thirikari kũng'ethanĩra na ngigi ici. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigi wa Nyamu.